Gatho ni njiarĩtwo kũrĩa Kĩamba itũra rĩtagwo Kĩmuga, kanitha witũ wa mũciĩ nĩ ACK St Catherine Kĩmuga, koguo nĩ ngũĩ mũno gavana tondũ itanoka Cathedral Archdiaconary ndĩragĩtungataga Kabete Archdiaconary, rĩu hau Gathega gwaku nĩ hau Kĩbikũ, ona no harĩa itaraingĩrĩte ndĩrakĩrehwo mwena ũyũ, rĩu wĩ senator na rĩu Ngai arakũheire mweke wa gũtuĩka gavana, rĩu nĩ ngũgĩkũmenya mũno. Ndona MC Edi nĩ ngũmuonete onake twĩ kũrĩa Kĩbikũ na Kabete na Gathega, na no aya angĩ nĩ mabĩcite akwa aingĩ, na koguo ingĩmwĩra karibu ndĩreka ũrĩa njagĩrĩire tondũ nĩ mũkire nyũmba ya baba. Wa kerĩ gavana, no ngũhoe hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ na tũmathĩna nĩ ũrarutire wĩira harĩa Ngai akũrutĩte, na he Sunday gũkũ twĩtaga testimony Sunday, gũka kwĩra andũ harĩa Ngai ekĩte atĩa akũrutĩte. Na rĩrĩa niĩ ndĩraiguire wendagia mandathi na cai, niĩ ndĩrona nĩ tũhanaine. Rĩu koguo nani no Ngai nĩ ndĩrona ũrĩa ndwarĩte gavana, ndakũra ngenda gũtuĩka tawe. Rĩu na Sunday ĩrĩa Ngai arĩkũhe tũbange wega, Sunday ĩrĩa Ngai arĩkũhe, tondũ rĩrĩa ũgoka rĩu tũkũhe warĩria andũ aya korwo nĩwe ũramahunjĩria, ũmahe harĩa Ngai akũrutĩte, tondũ he mũndũ ũgekĩra hinya, he mũndũ ũkahe mwĩhoko, he mũndũ ũgakorwo ũrĩtwo nĩ hinya na igwe ndegũtigithĩria na igũthiĩ na mbere. That was a great testimony, kuga harĩa Ngai akũrutĩte nĩ Ngai ũkũrutĩte hau, nĩ Ngai ũgũkinyĩtie hau, na harĩa ũrenda no Ngai ũgwĩka atĩa ũgũgũtwara. Na kamũthia gavana nĩ airĩtu anake aya maina haha, na arĩa mainire mbere kwa ya gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, andũ aya nĩ athomu mũno gavana, nĩ athomu mũno, they are graduates. Airĩtu aya mathomete mũno na arĩa mainire kwa ya gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Gavana nĩ njũĩ nĩ waragĩrio nĩ andũ aingĩ, no gatagatĩ ka andũ arĩa makwaragĩria ona niĩ nĩ ndakũhoya ũngĩona mweke wa wĩra, ũngĩona mweke wa wĩra, na matithuraga wĩra, matingĩthura wĩra, gavana ũkanjĩra ngũrehere airĩtu aya, ngũrehere anake aya, tondũ wa mona wĩra kanitha nĩ ũkũrathimwo, tondũ matigoka matarĩ na sadaka, na ithe kanitha ndũngĩgũkũra. Koguo gavana ithe ndaigua ihoya rĩu, anake aya na airĩtu aya angĩmonera mweke wa wĩra, na ithe kanitha ndĩkũrathimwo. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ matũraga mandirikanagia gavana, especially the praise team, ndamerire nĩ ngamatwara Mombatha, ndoka gũkũ ũguo 2023 nĩguo ndamerire inyuĩ tondũ nĩ mũratungata Ngai wega nĩ ngamũtwara Mombatha, ndirĩ ndĩraigania mbeca no ndingiga 10,000 gavana. Rĩu kau no kaũndũ kangĩ rĩu tũkĩagĩrĩire kũrora, no ndarĩkia kuga ũguo cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmuona inyuothe, na ndĩmũhe kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ ta ũrĩa Ngai ekũndeithia. Amen. Mweri ũcio ũrathirire tũraragia ũhoro wa mũhotani, na nĩ ngũririkana ngĩmwĩra mũhotani nĩgetha ahotane he maũndũ agĩrĩire gwĩka, na ngĩmwĩra ũndũ wa mbere no nginya ecirie ta mũhotani, he must win, think like a winner. Na ũndũ wa kerĩ ngĩmwĩra mũhotani ndateng'eraga o ateng'eraga nĩgetha ahotane. Ũndũ wa gatatũ ngĩmwĩra mũhotani nĩ arĩ mũtugo ũrĩa aingĩraga thĩinĩ waguo. Ta rĩu mũteng'eri he mathaa make ma kũrĩa, he mathaa make ma gũkoma, nĩ harĩ kamũtugo kendekanaga nĩgetha mũndũ atuĩke mũhotani. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndamwĩrire nĩ harĩ training, mũndũ ũyũ nĩ ekwĩrutĩra mũno na akeharĩria mũno nĩgetha agathiĩ gũthaka mũthako, they go for a lot of training. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ndamwĩrire mũhotani nĩgetha ahotane no nginya athĩkĩre mawatho marĩa maigĩtwo mũthako-inĩ ũcio. Praise the Lord. You must obey the rules and regulations. Na watho witũ nĩ kiugo kĩa Ngai mwaka ũyũ nĩgetha tũhotane. Na ngĩcoka ngĩrĩkĩrĩra na kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũthako o wothe nĩ ũkoragwo na mũndũ twĩtaga coach, nĩ ũkoragwo na mũndũ tera jirani coach, na no nginya nĩgetha ũhotane wathĩkĩre mũndũ ũcio wĩtagwo atĩa coach. Na coach witũ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ nĩ Mwathani Jesũ, no nginya ũmwathĩkĩre nĩgetha ũhotane. Mweri ũyũ andũ a Ngai tũrauga ũrĩra roho wa Jeshurunu, ũrĩra roho wa Jeshurunu. Na thimu ya kĩhunjio gĩakwa, a call not to forget the Lord your God, a danger of fullness. Mwĩto wa kwaga kũriganĩrwo nĩ Ngai na thĩna wa kũhũna. Mwĩto wa kwaga kũriganĩrwo nĩ Ngai na thĩna wake
wa kuhuna. Na Deuteronomy 32 rwari rwimbo rwainirwo ni Musa, na Musa onetio ni Ngai andu a Isiraeli makuhiriirie muno kuringa river Jordan maingira bururi wa Canaan, akionio ni Ngai andu aya no makariganirwo ni Ngai. Na Musa akiina rwimbo rwa kumaririkania wihokeku wa Ngai hau kabere, na akimaririkania maundu maingi muno. Taririkanai kuria Ngai amurutire, taririkanai mwe werũ-inĩ, taririkanai mukinywa maĩ maumĩte ihiga-inĩ, taririkanai mwarĩaga mana kuma igũrũ, taririkanai iratũ citiathiraga na nguo citiathiraga, taririkanai maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩire, lest you forget the goodness of God in your lives. Na Musa akithie na mbere akimera atiriri, nona kuhana oro uguo ndarora ni ndirona inyue mwahuna mukariganirwo ni Ngai. Na nikio ararehe ritwa Jeshuruni, na ritwa Jeshuruni ni ritwa na njira ingi kuga andu a Isiraeli. This was a foreign name, ni ritwa Ngai endete kumeta ritwa Jeshuruni, na riataurwo ni kuga mundu ukinyanĩire kana mundu mwagĩrĩru, an upright person, a righteous person. Na nikio Ngai arameta Jeshuruni, na nikio Musa aradresi Jeshuruni ari andu a Isiraeli nigetha maririkanie matikanariganirwo ni Ngai, na gucokerithia Maathani 32 twathomerwo ni muhunjia ati andu aya marĩire makihuna makinora makiriganirwo no ni Ngai. Na turauga atiriri mweri uyu maroho matatu maria ndirenda kumwira mari na Jeshuruni wagiriire kura wagiriire kurira. Na roho wa mbere wanyitirie andu a mahuna andu a Isiraeli na matunguha muno na manora kunora we ni kunora kiugo kia Ngai kiuga makiria mambire makiria makihuna magikate aria turari mahoya ni muraririkana ria bishop aracokerire makiria makihuna makinora makiriganirwo no ni Ngai. Maroho matatu kana maundu matatu kana mehia matatu mekire. Rihia ria mbere ni rihia twitaga apostasy. Apostasy ni kuga atiriri gutigana na Ngai. A good example ni ta mundu arare mu Kristiano atige u Kristiano athie atuike muithiramu kana athie atuike wa ngai cia Baali na kou, magitigana na Ngai wao, magitigana na Ngai uria mareithĩtie, magitigana na Ngai uria wamarutire ukombo-ini, magitigana na, they deserted him fully, they abandoned him. Mehia magutiga Ngai. Mehia makeri monekire andu a mahuna matiraka maundu ma ni undu wa kuhuta, ona yo hunie maundu maingi na mugikuigaga wahuna humbira. Ungienda kumenya mundu acenjagia huna, mundu e muhutu ndagicenjia. Gwiraga andu a Githungu nderire Tabitha intentionally, imwira Tabitha tiga gwikira mahoya December tondu andu matiguka mahoya, ikira January. Kanitha iraiyuragwo haha hothe January tondu December andu matingirahoire maria hunu. No January urehinga ukiendaga no teka atia. Mehia makeri andu a mekire na Githungu idolatry. Andu a makiambia kuhoya ngai cia mihianano, mahuna maria mahuna manora makiambia kuhoya ngai cia ki cia mihianano. Rihia ria gatatu kiriganiro, maria mahuna manora makiriganirwo. Ira mundu ucio muriganitie gutiga Ngai, kuhoya mihianano na kiriganiro. They did 3 great mistakes and 3 great sins. Na nikio turerwo atire ni kiugo kia Ngai urire roho wake wa Jeshuruni, roho wa gutiga Ngai riria wahuna, roho wa gutiga Ngai riria watonga, roho wa gutiga Ngai riria indo ciaingiha. Na nikio koya ni tukuina rwimbo ndakaire ki Jehova tondu andu mathina ni makayagira Ngai muno. Na andu ni macenjagia gavana, andu ni matigaga ona mundu angigutiga, ona muthuri agitiga mutumia atonga, ona mutumia agitiga muthuri atonga, na ukauga utu wa kirathi ki utu wa level yakwa, na ukimuhikira ithe ndu yakinyite 80. Andu no atonga no aria Githungu kariganirwo magitiga Ngai ni undu wa kuhuna. No ngienda kugeria mundu munengere bia. Andu aingi matitiga Ngai ni undu wa thina, matiga Ngai ni undu wa ki wa gutonga. Ndamuheire ngerekano haha, muthuri wari na thina, kanitha kiuge mugurire ng'ombe.
ng'ombe njaũ yaneneha igĩciara mũthĩ akĩambia gũtwara iria ambĩrĩirie na gũtĩra ngwatanĩro mũthuri ũtatĩraga ngwatanĩro akĩambia na gũtĩra ngwatanĩro rĩrĩ rĩngĩ akĩambia gũtĩra kanitha tondũ nĩ aratwara iria mathaa ma iria no mathaa ma kanitha ndiĩ kana mũhunjia wao nĩ kũhoya hoire mahoya matarĩ mega ng'ombe ĩgĩkua mũthĩ agĩcoka kũ kanitha thendi nĩ cicenjagia andũ njĩraga kabaya mũrata wakwa andũ maikaraga nĩ kwaga ũronengera mũndũ 10,000 haha hakĩrĩ mũndũ ũtangĩeterera ibada ĩno ethire 10,000 ũmũnengere ũguo cikũmũthukathuka ararigwo nĩ kĩ batha atararĩkia gĩthomo andũ mahoreraga nĩ kwaga indo haha andũ mangĩtongothe mũndũ ũtagoka kanitha na Ngai nĩ akũĩ nĩkĩ akũneaga tũnini kĩ tũnini andũ aya marĩa mahũna matunguha makĩriganĩrwo nĩ Ngai Ngai anoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadiza Ngai anoguo akĩrakara ganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ roho ũrĩa ũngĩ twagĩrĩire kũrĩra mũno nĩ kũhoya mĩhianano na mĩhianano to gũthiĩ kwaganga ona rĩrĩa ũrainamĩrĩra kĩndũ kĩngĩ kana ũraiga ũndũ wothe mbere ya Ngai nĩ mũhianano rĩrĩa ũkũiga mbia mbere ya Ngai nĩ mũhianano rĩrĩa ũkũiga mũndũ mbere ya Ngai nĩ mũhianano rĩrĩa ũgwĩkĩrĩra maũndũ mangĩ tiga Ngai okage secondary in other words you are worshiping idols makĩhoya mĩhianano atumia mathire tia ICK mathire na mbathi gũkĩgĩa na ngwa na marume na indo citarĩ njega ndereba akiuga atĩrĩrĩ ngari ĩno hena mũndũ wĩthahĩtie ngari ĩno hena mũndũ